tango murehera the tangi nyanya na jukera kuma matora ngora ni mamungetho isi ni ciagite mitheko ona tiria cia mathekania tondo cinjikirite kihama nikio ndauga no ngociumbura nguga ciothe kwenda kuma kume kai kiria kiragwo ni gikuina gikainari ndauga ũũ nĩ kĩine ũmũthĩ rĩrĩa caratanahĩrwo ndanaigua nĩ njiguaga ona nĩ ndĩraiguire makĩrana makĩhehanĩrĩra magĩkunyakunyana ona makĩũrania nĩ gato nĩ kamũrembo nĩ kangaro ĩni nĩ kairĩtu kagagĩkenererwo gakagĩcũgio gagakĩnanio abiũ itũra rĩkagia mũcamanio mũnene tondũ nyina ng'ania-rĩ nĩ aratanaheirwo na kairĩtu kagagĩkũra kendetwo nĩ ngai aciari na ona andũ itũra rĩrĩa niĩ ndaciarirwo ngĩigua makĩrana ndaragĩciarire gatũ kĩhĩĩ kĩu gĩkũmuonga cihana ta nyamũka ĩrĩa rĩagwa makeri no augire njĩtagwo kĩhĩĩ angĩ matirĩ rũkobe ngĩigua makĩnjĩta kĩhĩĩ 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 mũtwe kaita ngĩng'anio narĩnjĩtwo kahĩĩ ona kana kababa gĩatuĩka kĩndigwo gĩitũra nĩ gũthia rũĩ no kĩhĩĩ nĩ gũgatuo makondo no kĩhĩĩ nĩ gũtonya rungu wa ikũmbĩ no kĩhĩĩ ona ũgĩthia rũru-ĩ no kĩhĩĩ mirware nayo-ĩ nĩ ĩrĩa nanagio kamenyereri ndeiria mwetaritha rĩa kibikibi ona ta ngai tondũ ĩtigarĩrĩire mĩgucoki-nĩ woi mwana wa kahĩĩ-rĩ nĩ abacĩrĩrwo ta wa kairĩtu kwĩ hĩndĩ maracerete itũra tũirĩtu tũrabangwo mũhari ihĩĩ-rĩ o hau tũraneo mbagiti ĩmwe ũmwe ngũigĩ igĩtwo taurũ no kaeti cia kwĩhura thiũ kana magoro-ĩ onawe canũka ngũigĩ igĩtwo sanitary tiles no ihĩĩ ona thwiti ya gĩtani citinatũnga ciraingatithio ta nguĩrĩte maguta ma thate na ndamenya nginya mũbuto ndĩroha na rũkonda nĩgetha ũnjigane wega tondũ nĩ ũrĩa ũrarĩ wa kamau witũ magĩthicera-rĩ ndigagwo rũru ngero ihĩitithia gothoni no nguga atĩ-rĩ mwana wa kahĩĩ-rĩ nĩ abacĩrĩrwo ta wa kairĩtu rĩrĩa ndarua ũkoo gwĩkũru makĩria gĩtũmi ingĩhetũkĩra thoma nyina wa jeni hiũkaga ta mũtego ngaiguetana gacini tacoka na ha mwĩhĩre taĩ na ũke na ng'ombe mbũri ona ngũkũ ciothe tondũ ndĩkuona hiti yagera thome witũ cigakĩario nĩ ta njukũ nĩ ta ndemano nĩ ta irumi ũgĩtĩka ndingĩthi kũhoya kĩaro kwene ona kana tũĩ twa kũnyua hĩ mũthuri ũyũ ngũgũtara atĩrĩ ũngĩkona maĩ magĩtherũka riko makĩria yakuhĩ ikara wĩ sheba magagũkorwo ti mangima kana gũbuta ngũkũ nĩ magũkũmonyora ũkĩ ũkĩhanaga mũthũngũ mũirũ ona ũngĩkerwo na ũrara kahiũ gaka ikĩra ithano na ndũkanjũrie andũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro ngĩtiria ndeto ici ndĩkĩũria ngwenda gũcokerio mwana wa kahĩĩ-rĩ nĩ waũ kaĩ mwana wa kahĩĩ atarĩ mwene e mũnini agetwo kĩhĩĩ e mwanake agetwo hiti mwĩkũĩrwo ona nginya na mĩhuhi e mũthuri ndakarĩ ikinye nda nĩ mwĩhũgo kĩũragio kana thũkũmaga tũnyoni tũkĩmbũkaga kuma ndami na mathathi mwana wa kahĩĩ atĩire na gĩtĩo gĩake mũthuri angĩathimũrire hachio othe runguo rĩrĩ no rĩu nĩwe atonyaga ona nginya kũrara kuo nĩ ũndũ wa equality kiugo kĩa mũthia ingĩkinya ndagũtema kana gũkũhinyĩrĩria ndikũhoya ũrekeri gĩtũmi ĩyo nĩ ma na kũngĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ nĩ bacĩrĩrwo wega na hũrĩrwo karũhĩ nĩ koria ma nenda usalimie mgeni wa heshima mpigeni kijana makofi huyu sawa sawa na inyua arume mugaikaraga sheba na nduri mugaikara mwiguite ona wiri